Kanini na Wakanene kuma ndũrĩrĩ citiganĩte nĩ marekinyĩte kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gĩthũngũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara gwĩkĩra wĩra na angĩ makĩenda kũmenya makĩria ciĩgiĩ ngurario Ndung'u wa Karanja akĩgurarĩria Margaret Wandia. Igongona rĩrarĩ na ũgemu mũnene rĩgĩtongorio nĩ mũgongoni Maina wa Mũirũrĩ ũrĩa ũrakinyũkithirie ikinya gwa ikinya ũhoro wĩgiĩ ngurario. Kĩrĩa gĩtũmaga ĩtwo ikengetwo nĩ tondũ nĩ twakire nyũmba ikĩnyitana mũno ũgakoma hakuhĩ na handũ twana tũrakũigua. Rĩu mũthuri angĩhutia mũtumia haha nĩ amenyaga kwĩna ũndũ kũreka atĩa. Nĩkĩo ĩtagwo ikengetwo tondũ mũndũ ahutio kaũndũ aiguaga akaheka ũhoro wothe. Na hitho nĩ ya mũgũrũ na mũgũrani na marĩaga makĩonanagia atĩ maũndũ mao nĩ maya na thĩinĩ wao hatirĩ mũndũ ũngĩ tiga o nĩ marĩnyitanaga ta ũrĩa higo ciĩkĩte atĩa nyitanĩte. Nĩ mũĩ mũndũ na ngũrwe nĩ mahanaine nda ya andũ ndĩrĩ mahu ĩkoragwo na mĩtura ĩkoragwo ĩkĩmaanisha atĩ mũtumia ũrĩa wahika nĩ arĩhũnagia mũthuri mara macio makegatha nĩgetha agatiga gũcokia moko na thutha. Wengĩ ĩtagwo ini rĩrĩa gũkera maũndũ nĩ mũĩ thĩinĩ wa mbũri rĩkeraga thakame rĩrĩa gũkera maũndũ makonania nĩ marĩkeraga maũndũ mao wega marĩerĩ hatarĩ mũndũ ũngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũkĩte kũguraria kana kũrenga kĩande tondũ nĩ ndacĩtie koguo ũmũthĩ ngũka kumagaria mbũri. Mũgongoni Maina wa Mũirũrĩ nĩ araikire ihoya kũrĩ ũtongoria wa kanitha kwĩhutania na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Ngwĩra andũ ndĩmere matige gũte ũndũire tondũ rũrĩrĩ rwitũ rũninĩtwo nĩ gũte ũndũire nĩ tondũ maitũguo agũrirwo na akĩgurutĩrwo njohi nawe nawe wathiĩ ũkauga ndũkwenda njohi na njohi ndĩkoragwo ĩ ya mũthuri mwene mwana, njohi ĩkoragwo ĩ ya nyũmba yao na mũhĩrĩga wao. Rĩu rĩrĩa ũrarega njohi ũragiria indo cia mũhĩrĩga na cia nyũmba na nĩ mahĩtia. We mwene mwana indo ciaku nĩ mĩrongo. Mwene wake Karanja wa Ndung'u ũrĩa ũraguranagĩria nĩ aratarĩirie bata wa athuri gũtacũkagia makinya ma ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Ingĩenda kũria rũrĩrĩ rwitũ nĩ mbica njega twamonia tondũ nĩ mona ona inyuĩ kwĩna ciana citũ tũrenda kũbundithia tondũ nĩ mona anake aitũ magĩetha anake magatua atumia ao. Koguo nĩ mbica njega twenda kũmonereria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ tũtikwenda mĩtugo ĩyo. Niĩ ingĩũria airĩtu na anake aitũ matuĩke a kũrũmĩrĩra ũndũire witũ matigane na ũhoro wa thũngũ. Na tohiki wa kanitha igongona rĩrĩ nĩ rĩrarĩ na arũgamĩrĩri kana atiri arĩa onao marahinyĩrĩirie bata wa kũhĩmbĩria ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Matũmũ namo mũtumia mekũrĩanĩra na airĩtu a nyina nĩgetha akamera we nĩ agurarĩrio nĩ arĩiguaga ũrĩa arerwo nĩ mũthuri we na ndarĩgĩkararagia. Nĩ mũĩ andũ nĩ makĩhũragwo nĩ ũndũ wa kwaga kũigua. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.